Alfajiri ya kupendeza, ni siku njema, siku yenye baraka. Jua limekusha chomoza, lamsha wote waliolala. Reke rĩu rwambe rũkinye hau reke ngũnyitie ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmĩti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩri mũthe thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ handũ hegwĩtwo Endarasha gũkũ mwena wa Kĩeni. Gũkũ gũkoragwo gwĩ gwa kanini kega. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa gĩtũngũrũ. Andũ aingĩ manakorwo mecirĩtie gũkũria gĩtũngũrũ nĩ gĩthiaga gĩgakũhĩngĩca. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũtiũkĩte tũrĩ aika, tũkĩte tũnyitanĩte hamwe na ataramu aya tũmetaga Amiran Kenya. Na to ũguo nĩ tũkũhota kũnyitanĩra hamwe na mũrĩmi nĩgetha tũtarĩrie thabarĩ yake ĩkoretwo ĩhana atĩa. Nĩ ũndũ wa mana mangĩ maingĩ. Twaririe rĩu ndĩ gũkũ rĩu nĩ twarie ndeto ĩyo tũrĩkĩrĩrie. Hey, atiriri. Yes. Jabo. Niere. Maje ta Kĩmĩti wa Gĩtaũ. Nawe njĩra magwĩtaga atĩa? Maje ta Peter Mwangi. Peter Mwangi. Peter Mwangi Ndung'u. Peter Mwangi Ndung'u waciarwo na warererwo mwena ũrĩkũ? Ndaciarwo na ndarererwo gũkũ gwitũ Endarasha. Hihi mũrĩithi tũtarĩrie wanjirie kũrĩma gĩtũngũrũ gĩta kĩa biacara rĩ na wambĩrĩirie na njĩra ĩrĩkũ? Ndeciririe ũrĩa amba gwĩkĩra drip. Wona ndekĩra drip rĩ nigetha ngĩrĩma kĩrĩa ngũrĩma rĩ nĩ ndĩrĩkoragwo ndĩcua ndirĩhĩa tondũ rĩu ndĩthiaga handũ mbura ĩgathiĩ karenga no kũhĩra ũhĩragĩra hau no ũngĩrĩma na drip nĩ njega tondũ ũgũrĩma nginya gĩtũngũrũ gĩkũre na igĩtũmagĩra tũmaĩ tũnini itiendaga maĩ maingĩ na nĩ kiumaga wega mũno. Variety wacagũririe atĩa na nĩ variety irĩkũ ingĩ wakoretwo ũkĩrĩma na cia gũtwaraga atĩa? Niĩ ndambĩrĩirie kũhanda variety nyingĩ. Wona ndahanda gĩtũngũrũ kĩu rĩ ngona gĩtirauma wega, ngageria gĩkĩ kĩngĩ ngona gĩtirauma wega, no hĩndĩ ĩrĩa ndathire variety-inĩ ya Lucette rĩ gĩtũngũrũ kĩu nĩ ndonire gĩkĩndu wega tondũ nginya gũkũra gwakĩo nĩ gĩkũraga wega, gĩgekĩra ngwacĩ wega na nĩ gĩkũraga na mĩeri 3. Mũberethi ũkoragwo na tũrima tũu tũkoragwo natuo tũtũrĩtwo rĩ niĩ handaga gĩtũngũrũ kĩmwe ngahanda mwena ũyũ wa karima kamwe, ngahanda mwena ũyũ ũngĩ, ngahanda mwena ũyũ, ngahanda mwena ũyũ ũngĩ. Na tondũ ngĩhe maĩ nĩ mahotaga gĩtũngũrũ kĩu nĩ kĩhotaga kũnyua maĩ mau wega. Bataraitha twagĩrĩirwo gwĩkĩra atĩa rĩrĩa tũrahanda? Nyambaga nga prepare beds ici ciakwa. Ndamba ndacicimba wega rĩ nga apply thumu, ngacoka ngatukania thumu ũcio wega na theci, ũgatukana na tĩri. Watukana na tĩri rĩ rĩu nĩrĩo njokaga ngetha bataraitha ya DAP, ngatukania na DAP na Agromaster. Rĩu ndatukania o ngĩhanda rĩ rĩu ndicokaga gũtũmĩra bataraitha ĩngĩ ngĩhanda bataraitha ĩngĩ rĩngĩ tondũ ĩyo bataraitha nĩ ĩteithagia nĩ ĩkoragwo na indo ciothe. Thutha wa kũhanda wagĩrĩirwo kũhe maĩ na njĩra ĩrĩkũ? Ũhandaga ũkona gĩtũngũrũ gĩkĩ ũkona handũ haha rĩ nĩ hang'aru. Wona nĩ hang'aru no hingũragĩra maĩ makwa. Ndahingũrĩra maĩ ngona hau nĩ hagunya wega. Maybe ndagĩka 20 gũkũ nĩ gũkoragwo kũgunyĩte maĩ wega tondũ tĩri ũyũ nĩ mũhũthũ. Rĩu after that nĩrĩo njokaga ngona gĩtũngũrũ kĩu ndaikara ngona nĩ kĩrabatara maĩ ngakĩongerera maĩ rĩngĩ. Maĩ makwa nĩ nyenjete irima ngenja ndemu wega ngamĩhumba na ndemu laina he maĩ tũkoragwo tũhetwo gũkũ marebo ngekĩra hau wega. Rĩu mau nĩmo njokaga gũtũmĩra na drip tondũ ititũmagĩra maĩ maingĩ. Wĩra ũrĩa gĩkoragwo gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩrutĩirwo rĩ nĩgetha gĩtikandie mbeca nyingĩ rĩ nyambaga gũkĩhũra ndawa ya ria gĩgaikara gĩtarĩ na ria kahinda kanene. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩgia karia ndĩrĩ ũkamunyĩte tũria tũu na moko tondũ nĩ tũria tũtarĩ tũingĩ. So mwena wa gũkorwo atĩ labor ndĩkoragwo ĩrĩ igũrũ tondũ nĩ ngoragwo ndĩmĩcontrolĩte wega o kĩambĩrĩria na ndawa ya ria. Ũcahotaga atĩa gũbanga ihinda rĩrĩa ũkũhanda nĩgetha ũkahota kũgetha ũtaime thoko kana ũgĩtaime rĩrĩa mbura ĩraura? Nĩ hotaga gũtaimu thoko wega tondũ kwĩ mĩeri ĩrĩa nyonaga ingĩhanda nĩ ndũnganaga na gĩtũngũrũ gĩa kũndũ kũngĩ na gĩtũngũrũ kĩu gĩtiũkaga wega, especially mĩeri ta wa 6 wa 7 ũguo na 8 nĩ gĩkoragwo kĩingĩ kiumĩte na kũndũ kũingĩ. No mĩeri ĩno ĩngĩ gĩtũngũrũ ũngĩhanda gĩkoragwo kĩrĩ sawa. Mĩeri ĩrĩa mĩega ya kũhanda nona ta rĩu ũguo gĩtũngũrũ ũngĩhandĩra mweri ta wa 2 gĩtũngũrũ kĩu still nĩ ũkoraga mbeca. Ũngĩcoka ũhande gĩtũngũrũ kĩa mweri wa 10 still gĩtũngũrũ kĩu nĩ gĩkoraga mbeca tondũ nĩkĩo tũkaga kwendia mweri-inĩ wa 2 hau gĩtũngũrũ kĩu gĩkoragwo kĩrĩ na mbeca wega. Hihi nĩ mathĩna marĩkũ ũkoretwo ũkĩgomerwo nĩ mũrĩre ũrakorwo ũkĩrĩma gĩtũngũrũ? Hĩndĩ ĩrĩa tũrakorwo tũkĩrĩma nĩ gũkoragwo na tũtambi tũrengaga gĩtũngũrũ. Kwĩ rĩmwe wetha ta rĩu gũkĩgĩa kĩbura kĩnene rĩ wetha nĩ thũkaga mũno gũkagĩa na heho nyingĩ.
he kinyamũ twĩtaga kĩmũhu kĩnyitaga gĩtũngũrũ kiu nĩ kĩhinyagĩrĩria mũrĩmi mũno na kĩnyitaga gĩtũngũrũ gĩgĩũka gwĩkĩra ngwacĩ no rĩu ũngĩhota gũkĩhũra ndawa wega alternate ndawa ũkahũra ĩno ĩngĩ ũkahũra ĩno ĩngĩ alternate wega nĩ ũtoragia kĩmũhu kĩu. Hihi rĩrĩa ũrakorwo ũgĩkũria nĩ ũgũkorwo ũgĩbatara andũ aingĩ rĩrĩa ũrahanda? Ndambaga kũhũra ndawa, koguo ndawa ĩyo nĩ igiragĩrĩria ria kũmera, rĩtimeraga na ihenya nĩ rĩikaraga, ona gĩtũngũrũ ũthiaga kũnindi kũrĩmĩra kĩna kĩndũ mweri ũmwe na nuthu hau ũhũrĩte ndawa, koguo no karĩmĩra rita rĩmwe, so nĩ ũgakorwo wĩna mbeca tondũ ndũnatũmĩra cost nene na kũrĩmĩra gĩtũngũrũ kĩu. Kũrĩ andũ arĩa mahũthagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo sprinkler, kanyamũ ga kũhũra jeti ya maĩ, na kũrĩ arĩa nao mokaga maitĩrĩria maĩ na baibũ, na rĩu we nayo ũkĩhandĩte na ndiribũ. Nĩ njĩra ĩrĩkũ ũngiuga njega ya kũhanda? Ũngĩoya ta sprinkler rĩ, ũhũre nayo to kwĩ hĩndĩ ndarĩmaga na sprinkler rĩ, sprinkler ndĩngĩ wĩna mũgũnda ta wa ĩka ĩmwe rĩ, ndũngĩhota kũhũra na mũthenya ũmwe, no ũmĩkire ta thikũ ta 5 kana makĩria, tondũ ĩrĩhũraga haha no haha hangĩ hatirĩ na maĩ. Nona ukirikia kũhũra ũgĩkinyie harĩa mũico harĩa hangĩ homire mũno, so nĩkĩo nda prefer gwetha drip irrigation. Gĩtũngũrũ nĩ gĩcokagia? Gĩtũngũrũ reke njuge niĩ nĩ nyonaga ĩ biacara njega, tondũ gĩtũngũrũ gĩkĩ ngĩgĩkĩra mathabu makwa ngĩkauntĩra na cost iria ciothe ndũmĩrĩte kuma nursery gũka kũrĩmĩra gũka gũkũra, ngeragia mũno gĩkorwo gĩkĩrĩnjĩra kilo ĩmwe gĩkĩrĩnjĩra rĩngĩ ciringi ta 5 ũguo kilo ĩmwe, yani hathara ĩrĩa gĩkorwo gĩtũmĩrĩte kũrĩmĩra gũkũ mũgũnda, so ingĩcoka ndutithanie na thoko nĩ nyonaga ndĩna mbia. Mũtaaramu ahotaga gũteithia atĩa? Kwĩ rĩmwe gũkaga kĩũndũ ũkona kĩũndũ gĩkĩ karigwo gĩkĩ ngũkĩhandwo atĩa, no ũngĩhũrĩra ataaramu acio thimũ mũndũ ũcio nĩ okaga on time na agoka na agagũteithĩrĩria agakwĩra haha ĩkona haha ruta wĩra ũyũ ruta ũyũ na lastly nĩ wonaga wateithĩka. Ona ũngĩkorwo ndũrĩ na hinya mũno rĩ wa gũkorwo gĩkĩra atĩ ũkĩoha maĩ maya handũ hanene rĩ, ũngĩoha kapiece kanini ta gakuota kau ũgekĩre drip, ndĩna manoga nĩ ũgũkorwo ũkĩona mbeca nyingĩ na nĩ ũkahota gwĩkĩra kũndũ kũnene lastly. Broker wa gĩtũngũrũ nĩ ateithagia? Sometimes nĩ matũhinyagĩrĩria mũno, tondũ wonaga broker gĩtũngũrũ gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩgũthiĩ thoko rĩ, wona gĩathimwo haha kilo 20 rĩ, no cio ithiaga kwendio thoko, no broker nĩ endaga gũthima kilo nyingĩ athiĩ agakenia arĩa marĩ thoko badala ithuĩ atũkenie. Rĩu ngũrekereria ũcoke wĩra-inĩ. Asante sana. Asante sana. Ũcio nĩwe mũrĩmi witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ waigua mathĩna marĩa akoretwo akĩgerera, ningĩ nĩ warigua njĩra ĩrĩa akoretwo akĩrĩma. Hihi nĩyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩmwo nayo? Hau nĩho tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũgĩcokereria rĩ, tũnyitanĩre hamwe na mũtaaramu atũtarĩrie nĩ ha mũthuri ũyũ oragĩra ikinya, na thĩinĩ wa ũrĩmi wake nĩ atĩa angĩka nĩ hata ahote kuongerera magetha make. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ coho.